Thegi muno muno rwa TV nda tabarika ya ikuyo gwathiruka nyingetwo Mwangi wa Munuku ni rucini rungitwarokanira muthia akiri muthenya wa thiguku ngihoka wi muci na ni uhorerete na njira njega na no wagituhe mahinda maku mathaa maku ndumwe na mato maku wagitikira tukorwo twikwareria kiroko kia umuthi na ngihoka mwiro John Mo ni akorwo gitwarithia na mbere na njira njega na ni ndagiuka ngwiraga tigana cia uteti na ni ngwirira ndeto ingikorwo igutethia muturira waku tondu ngwiraga muturire uyu ni wa guteithanio ngoni haria gukinya nani unyite guoko kana ngonyite guoko na wone ha gukinya nie ndagioka muthi tukoragwo tukiaririria uhoro wa besha twina ndagitari Macharia wa Ruingi na nguraga wanyona ndi handu nja umenye utongana ithui ititiganite muno na nguririkanie tu mukawa-ini wa Sagas na guko niko tukorwo tukimemerekeria tabarira ino na umuthi ndanagiuka enyike ni ayuka na mugeni no mbere tumumenyete ambia tugeithia tire wiki yake rahana gatia tena geithia mugeni ucio ndagitari uyu ndiakihanya ugacoke urore kamera ugeithia mwiroreri no mwire wiki yaku irahana gatia mwiroreri ndakuithia muno na gutina kaulu nani wiki ira njega muno tondu kwanja mbura ni raurire no tukihande matharu riu na spinach na indo iria ingi koguo turimite kamugunda wega muno haria muciini getha tuhote kuhanda wega ucio ni uhoro mwega uhoro wa keri ni ati twaririe uhoro wa mbeca ino itu ya kompyuta itagwo Ubicoin na mbeca icio ni turahotire gucitwara thoko mbere tukiita kwa thoko ri ni uru tuikare gikaro kimwe na mugeni na tutira mwiroreri nake ni wewe mwiroreri umuthi twina munyaka ukorwo twina mugeni ungi na ni engineer gwiraga muthenya ta umuthi kurihagira andu athumu pio na rimwe ndiraigua ta gucoka thukuru haha niguo nyongerere tiko cigana ona ndakurihere engineer Alex Maina wa Kimari na wa kuma kuri St Paul University kana undu na kuri Fabrica na ngundirikanie no agithoma kuria mwana wa Johannesburg University of Johannesburg na engineer ndiakihanya kutuka cia mburi ni he thengio uro nigu tucara kwa TV riu na urora kamera-ini iyo ugeithie mwiroreri no kimucokere ri ungiria witagwo na ringi umere wega ndoko ndabacia ukimere wega kuria uria wikaga no kuria umite thengio mwiroreri ndina gikeno gukorwo ndi haha njitagwo Alexander Maina wa Kimari witu ni Gaitheri Murang'a na ndirathomera PhD University ya St Paul's ya mbeca na no ndirathomera PhD ingi ya blockchain mbeca ici ndagitari agweta cia digital na ni ndakena muno ni undu wa uria ndagwatwo ugeni umuthi Gikuyu TV thengio muno engineer nduri na engineer na ndagitari ngioka ndigwita uria ungi ndigwita ndagitari engineer na ke engineer mwita ndagitari thengio muno riu ri tucokerere hariwe ndagitari nitukore tukiaria uhoro wa Ubicoin na Super Janja no muthi gwira twenderie muno makeria uhoro wa Ubicoin ni mwako ni mbeca ni yakorirwo igikorwo ikiregister thoko-ini ya kiwonjoria ya mbeca cia mbeca ici tatari muno makeria haria tukinyete riu tukinyete muno tondu mbeca ri ni atwarirwo thoko ni timu iri kuria Ubica timu ya mbegu njithi ikoragwo na andu banini mena hinya muingi muno makimitwara thoko na ti imwe uri thoko imwe itagwo Starbit X riu ona ni ukakinya thimu-ini tari wina thimu ri ni uthie wethe kuria gwitagwo Play Store Starbit X umikira thimu-ini na riu ni ugukora Ubicoin ko Starbit X na ni kumigura riu ri ucio ni wiro mwe riu tugacoka tugekira thoko ingi nyingi ta DDEX na ingi citagwo LegendX riu koguo cie maritwa maritu tondu maritwa makiriu na citiri maritwa makiriu no rira tuthondeka itu ri turimita thoko ya mbeca cikiria ni turi meritwa ya Gikuyu iri koguo mwirori mbeca iri thoko-ini na ni iragurwo ni andu namwe ni mahota kwendia no ni gagorwo twanyitire mbeca iyo ri ni uthie thoko-ini iyo ta Starbit X ni njega muno tondu iukite na application yake iri thimu-ini uguo mundu oka taruri hindira twaheanaga Ubicoin mundu utahotirwo gukorwo akimiona hindi iyo ri no athie ku Starbit X na akorwo akimigura Starbit X riu ungikorwo ndwanyitire ndwagiriirwo ni bahati tondu twaheire Ubicoin nyingi muno ta cia mbeca cia Kenya shilling equivalent 100 billion bilioni igana rimwe riu kuri na Ubicoin ciri Kenya guku cikiurura cia Kenya shilling equivalent
bilioni 100 na icio cirĩ andũ-inĩ ũkũmenya cikĩrĩ na nĩ twamaete kamwe kau tũmarika nĩ twamaheaga 500,000 equivalent ya mbeca cia Kenya rĩu makĩgwĩrĩirwo nĩ Bahati ĩyo rĩ marĩ na mũnyaka mũno no akorwo ndwakinyitire ũtigĩte ũrimũ tondũ cirĩ thoko no ũthiĩ ũgũre Ubricoin kũrĩa Starbase X Ubricoin ĩmwe nĩ ciringi 50 rĩu rĩ wiki ũngĩ tũgĩkorwo tũkĩhutia ũhoro wa soko janja na ũrĩa mbeca ĩno ĩkorwo ĩkĩandandũra ũhũri wa biacara gwenda na njĩra nguhĩ kamũira tũthiĩte kwĩ injinia ĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ mbeca no tũcigwetaga tu ũguo mbeca na wakorwo ũkĩhutĩria atĩ mbeca nĩ mĩthemba mĩingĩ tarĩrie mbeca nĩ mĩthemba igana na ũrĩa ingĩkorwo igĩtũteithia tũkorwo tũgĩtonga tondũ ndĩmeraga kwanja manyona ũmũthĩ kwanja no ndinekĩra igoti na ndino hatai tondũ ndĩraiguire atĩ itonga cikaragwo mũikarĩte na nĩ ndagĩũka ũguo ĩlĩ tũkorwo tũtarĩrie atĩrĩrĩ mbeca rĩ nĩ mĩthemba igana mbeca rĩ no tuge atĩrĩ mbeca ona ikorwo Kenya shilling kana mbeca ĩrĩkũ rĩ nĩ cia mĩthemba ĩtatũ kũrĩ mbeca cia ira kũrĩ mbeca cia ũmũthĩ na mbeca cia rũciũ mbeca rĩ cikĩoneka tarĩ mbeca ira kana ihinda rĩhĩtũkĩte rĩ na gĩthũngũ ĩtagwo past money nĩ mbeca cia gũtambũra atĩ kĩndũ nĩ gĩthondeke na kĩndũ gĩgĩthondeke rĩ ĩta kametha gaka kĩndũ kĩrĩ gĩthondeke kana thimũ teno nĩ gĩathondekirwo mbere ya ũthiĩ ũkĩgũre ona icio nĩ mbeca cia mbere nĩ gĩthondeketwo mbere ya ũthiĩ ũgũre thimũ nĩ kuga ũkĩgũra thimũ ĩno rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndacokeria mũndũ ũcio ngatho nĩ ũndũ wa gũthondeka thimũ ĩno ndamũnengera mbeca icio ciĩtagwo cia gũcokia ngatho na gĩthũngũ acknowledgement kuga atĩ nĩ ndetĩkĩra atĩ thimũ ĩyo nĩ thondeke wega na rĩu rĩ nĩ ngũrĩha kũrĩ mbeca na rĩu icio nĩ mbeca iria tũrĩhaga indo ta rĩu thoko-inĩ wathiĩ nduka-inĩ kũgũra kĩndũ wathiĩ soko janja kũgũra kĩndũ ũcio wĩra wa mbeca wa mbere nĩ wa gwĩtĩkanĩra atĩ kĩndũ kĩu ndĩragũra rĩ nĩ kĩega na rĩu nĩ ũhoro wa bata mũno tondũ andũ matindaga makĩenda gũthiĩ mathogoranĩte kũhona wĩtagwo bargain gũthiĩ mũndũ gwĩtetera nĩ kũbargain kĩu nĩ kũhũthia wĩra wa mũndũ rĩu kũu nĩ kũhũthia wĩra mũthondeke icio mbeca cia mbere mbeca rĩu cia rĩu nĩ mbeca yo yenyewe rĩu Ubricoin yakuga atĩrĩ mbeca ĩyo ĩna thogora wayo na rĩu mbeca ĩna thogora wayo ĩtwaragwo thoko ya mbeca ĩkendio toguo twĩkĩrĩte Ubricoin mtandao Starbase X rĩu twĩkĩrĩte mbeca ikendio ikagũrwo tondũ mbeca nayo rĩ ĩratuĩka nĩ ta thimũ ĩno ĩgakorwo na kĩ na bei yayo na rĩu mbeca cia rũciũ rĩ nĩ mbeca iria cikombithanagio rĩu ũngĩũka gũkombithia mbeca rĩ nĩ ũkanjokeria koguo icio rĩ nĩ ngagĩa nacio wanjokeria rĩu koguo mbeca nĩ mĩthemba ĩyo ĩtatũ rĩu rĩ Ubricoin wa mbere mbeca turauga ĩna thogora wayo tũkamĩtwara thoko nĩgetha andũ magũre ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mbeca nĩ ya gũcokia ngatho kuga atĩ nĩ thondekeirwo indo na rĩu ũgathiĩ ũkagũra indo icio ũgacokeria mũthondeki ngatho nĩgetha agakũne kĩndũ kĩrĩa athondekete na ũguo nĩguo ndĩretwarĩrie mũno ũmũthĩ nĩ tũgũtongoria mũndũ wĩtagwo engineer Alex Maina nĩgetha atarĩrie atĩ Ubricoin rĩ ĩkũruta wĩra atĩa Kenya ta mbeca ya gũcokia ngatho ta kuga ũthiĩ nduka-inĩ ũkagũra kĩndũ na ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ nĩ wakaga bũrũri na njĩra nene mũno mbeca ya gũcokia ngatho thengiũ mũno ndagĩtarĩ injinia tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Kenya gũkorwo mena ũhoti tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno rĩ na ndagĩtarĩ rĩ anjĩrire muoroto mũnene wa Ubricoin na Ubrica rĩ nĩ gũtigĩrĩra mũkenya nĩ ahota gũkorwo ena ũhoti mũno makĩria gũthiĩ thibitarĩ akahota kwĩrĩhĩra bill tondũ tũgũcokete kũigua andũ mũndũ atĩ arĩ mũna hingĩrwo thibitarĩ na arĩ mũna kũrĩha bill atĩ muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra mũkenya nĩ agĩa na ciringi mũhuko atĩ kũngĩhanĩka atĩ nĩ arwara rĩ na athiĩ thibitarĩ rĩ ndanakorwo akĩaga ũhoti wa kũhota kwĩrĩhĩra bill ĩyo rĩu rĩ akenya mena thĩna mũno makĩria wa gũkorwo makĩnyita mbeca nĩkĩo na kĩmũnĩ mũno tuga access to finance and access to money rĩu rĩ nĩ atĩa kana nĩ mĩtararĩ nĩ atĩa gũkoretwo no tũtarĩrie kũringana research ũhoti wa Kenya gũkorwo mena mbeca mũhuko-inĩ rĩ ũkoretwo ũhana atĩa thutha-inĩ ũyũ
Thengi mwirore wa muthi uhoro wa mbeca ni uri kiriga na ndwaragio muno na nduthomithagio macukuru nduge ndi engineer gutiri hindi ndathomithirio ndimbe uhoro wa mbeca ona riu tondu ni thomeire masters ya mbeca kuri maundu itathomithirio ma mbeca na uria ndienda gutariria ni ati mbeca kuri maita riu ndware gathaure uria ndagitari atariria mbeca kuri mbeca cia noti na maciringi na icio ithondekagwo ni Central Bank nicio twikiraga muhuko no hari mbeca muthemba ungi na icio ciumaga bengi turaria uhoro wa bengi Kenya Commercial Bank Equity mabengi maria mahetwo rutha ni Central Bank ni mathondekaga mbeca ingi na handenda gutariria wega muno tondu andu aingi matinyitaga haha hari mbeca iria twikiraga muhuko iria tuthiaga tukariha nacio icio ni gicunji kimwe igiri ithatu hari igana ndauga icunji ithatu hari igana nicio mbeca iria twikiraga muhuko no hari mbeca iria ingi ithondekagwo ni bengi na ikoragwo iri icunji 97 hari igana na icio nicio cikoragwo iri cia gukombithania koguo mbeca ni maita meri mbeca baribari na mbeca cia gukombithio na ni wanyita mbeca cia gukombithio nicio nyingi muno gitumi kia ndaririe uhoro ucio ni uyu Mukenya wa kawaida ndaheagwo runi ni bengi na koguo ndonaga mbeca iria nyingi iria ithondekagwo ni mabengi hau niho thina uri hau niho mburi ikuite tada ya iri ndenda twikiria no tutanegire ni kwenda ujire atiriri Akenya mena thina muno wa ukorwo mena mbeca muhuko na tambe tumeja hanini ya kaundu karia tukoragiriria ri thina ni riku utumite Akenya makorwo matire na hoti wa ukorwo mena kono tuhuthe kimoni hanini ri maugaga purchasing power tondu ona mbeca icio no cikiraga thibitari kana gikondo ndoke niki kiratuma ati miaka igana ona ihitukite nginya riu hari uturiri Akenya matina hinya ucio nginya wa kugura indo na ikitogwa kwina ngaragu no ti indo ciagite andu mangirea thina uri haha mbeca ithiaga na andu betagwo brokers kendariria hanini ndirahandire marigo 200 kuma JK Watt maria metagwo tissue kacha bananas gwitu Murang'a marigo maciara ngoroere ya nene riria ndageririe kwendia irigo riria ndendirie goro muno riari ria ciringi 400 na irigo ta riu ni ndarigurite Limuru 2,000 no broker mokire makigura marigo makwa riria riari goro ciringi 400 na yari hathara theri thina witu ni ati thoko citu ciuire brokers aria mariaga kiro na nikio nyendete uhoro wa ubrika tondu ni marateithia murimi kurihwo mbeca uria ciagiriire nigetha agie na hinya wa kugura hinya wa guthondekwo athi thibitari ya thengi muno ndagitari kitombe twikiria engineer kitombe twikiria tugicokeria ri gwenda menya atiriri githomo gia kiriu ri kana technology ri no kicenjetie maundu nikio turai horo wa Ubricon ithari ri na tugukinya handu uria bengi ciakorirwo kana M-Pesa kana no wega kumihũthĩra tondu kirio ho yakorwo igicenjia uria mbeca ciakorwo igicenjanio ati riu ningi ni tuthiite handu hangi riu kuna loans thiini wa online kana apps kuna application ukoya loan technology iroroka ri na ha Ubricon yokira ri igukorwo igicenjia atia njira ino ya ucenjania wa mbeca na uhuru wa biashara ni twacokereria muroni eketwambe tuikirie turaharia uhoro wa mbeca agwiraga ona ndina shati ya mangere na ndina tai ukamenya ndirenda ona ni ukorwo ndina mbeca njukire gutunga
na ngũririkania tũrakũmemerekeria kuma gũkũ Sagas mũkaina wa Sagas no ndagĩka nini ona ni mahe kĩndũ ingĩnyua tondũ mũciĩ kuaga ngagũrũ nĩ wĩra tũikĩrie nĩ tũgũcokereria